Marina kimako keige andu a nyumba ya mutigaire David Bute o hamwe na muingi wa Kimende megwikinyitie haha gwikira uira nima niwe wonekanire oragitwo na agateo mukira wa farafara. Kuratuika mundu murume uyu uria ni muonjoria aranyitirwo migwate muthenya wa ira ni andu matoekaine kurita thaa 2 cia utuku tauni-ini ya Kimende. Ngari irokire irapakwo hakuhi na nduka yakwa irakorwo uri urari nayo arahingura bonnet ya ngari na niĩ ndiramwakeria thitima yanja tondu ndireciragia hihi ni ngari yarehe thina. Ndiracoka nduka-ini thiini kwendia. O agithiaga na mbere na wira wake niguo araiguire inegene nja na arauma guthie kurora niki kirathie na mbere. Kuma hau niguo ndiraumire na nja na ihenya ndauma ndirakora ni aingirio ngari. Ni maramenyithirie borithi uhoro wa kunyitwo gwake no igeria ria kuhitana na ngari iria araingiririo ritinakinyanira. Gugikia umuthi niguo mwire wake ucokire kuonekana ni ehetukiri barabara-ini ya Kabuku guthie Rwaka. Ma report case ino kuri area assistant chief na kuri ithuĩ borithi na mahota gutumenyithia na ihenya na tuoka na tuona mwiri tweta andu a scenes of crime moka ma conduct the scene na mahura mbica. Andu a nyumba yake ni mamenereirie giko giki makiuga mari na mwihoko ati aria maragerire ngero ino ni megwikio ngono. Turenda kudem andu aria mekite giko kiu riu thirikari yawe wira ucio. Mwiri wa mundu murume uyu riu ni utwaritwo mochari riri uthuthuria iguru ria giko giki wambikitwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.